Guku ni muciĩ wa Murang'a Rescue Center ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Murang'a, mĩhang'o ĩrĩ gũtuga ciana iria cikaraga gũkũ na thigũkũ. Nĩ twamarehere indo, nĩ tũrĩ na mũtu, nĩ tũrĩ na sanitary towels, nĩ tũrĩ na thabuni, nĩ tũrĩ na indo cia tũirĩtu na nĩ akenu mũno. Hĩndĩ ya icera rĩrĩa atongoria makamenyithio kũrĩ na mĩako yarũgamire mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku na ĩrĩa yakagwo nĩ ministry ya mĩako na manyũmba, rĩu makĩenda thirikari gũcera mĩciĩ ĩno na kũmĩhe ũthiũ mwerũ kwagĩrithia mĩtũrĩre ya ciana ici. Twĩna nyũmba ciambirio haha nĩ thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho ya Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta, na nĩ ciakinyire handũ ũkĩona maũndũ mathire na mbere, koguo nyũmba cikĩrũgama kuma mwaka-inĩ wa 2020 na koguo kuma hĩndĩ ĩyo, na nĩ project nene mũno ĩrĩkĩhota gũkorwo ĩkĩaccommodate ciana makĩria ya 300 thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Kũrĩ nyũmba ciakagwo some time ago na citirĩkĩte, ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩteithĩrĩria rescue team ĩno nĩgetha oguo ĩna ciana nyingĩ ĩthiĩ kĩhotaga kweheria ciana iria most likely ci gũkũ taũni ya Murang'a, street kids, nĩgetha ciũke gũkũ. Nĩ tũraikia makaya kwĩ ministry ya welfare kana affairs cia ciana na ũthii wa na mbere metĩkĩre gũthiĩ na mbere gwaka nyũmba ici nĩgetha tũhote kuoya ciana nyingĩ na iria citiganĩirio nĩ andũ ao. Na kuona mũciĩ ũyũ wikarĩire gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, makoria mũmbunge wa gũkũ Ndĩndĩ Nyoro na ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna bũrũri-inĩ gwĩkinyia nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ. Ũguo ona Mheshimiwa wa gũkũ Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro nĩ njũĩ wĩra ũcio, nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩũmenya na nĩ tũraciona harĩa nĩ nyũmba nene mũno na itigarĩte o hani. Ũguo no tũkũrie makaya mau ũmatware harĩa hagĩrĩire na nĩgetha ona ithuĩ Murang'a County tuone nĩ tũrarutirwo wĩra nĩ national government. Makĩria mũno nĩ tũrenda gũke gũkũ Murang'a Rescue Team wĩonere no tũteithĩrĩrie nyũmba icio irĩke tondũ citigarĩte kaũndũ kanini mũno, ci almost done. So tũtigwenda ciũrĩre thĩ cituĩkage ghost buildings, nĩ tũngĩkũhoya ũke ũrĩkie nĩgetha ciana ici na arĩa angĩ megũka na ithuĩ tũrĩ atongoria tũkaririkana gĩko twekire. Mũciĩ ũyũ ũrĩ na ciana 127 na nyũmba ici cingĩrĩka makĩria ya ciana 500 iria irĩ mataũni-inĩ no ciganĩre na kũũtua mũciĩ kwao. No thutha wa gũthiĩ mĩaka 3 na program ĩno kona pregnancy rĩu nĩ thiĩte thĩ, akorwo nĩ ciana nĩ twakoraga atĩ mambĩrĩria gũthiĩ upper classes nĩ mandropaga out, no thutha wa gwĩka program ĩno mĩaka 3 na gũthiĩ na mbere ũkanjia kuona ona ciana nĩ irathiĩ na mbere ikarĩkia 8 na igathiĩ secondary. Twĩna ciana 129 for now, na nĩ magĩthiaga makĩongereka kana makanyihia kũringana na ũrĩa maroyo kana magathi makĩmenyawo nĩ andũ ao na arĩa maragĩthi mongereirwo kũringana na marareho nĩ ũndũ wa mathĩna ngũrani makĩrĩ thĩinĩ wa society citũ. Mmekasirika kupata zawadi ama mmefurahi? Haya, sawa sawa. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.